Yeso mwenene we waigire kahidanega kuhereirie mundu kwenda kwerirerire kahidanega kuhereirie ngomanerwo tutirithire na uria wariho ni dawe warihi ni Jesu mutharaba-ini Kalvari madiko make ni atigire matikoraka na mabuthe mundu ndakona kigwatio mwathani wakwa ndiakui ngomanerwo tutirithire na uria wariho ni dawe warihirwo ni Jesu mutharaba-ini Kalvari Ayubu mwene ni athinirio na mirimu na magerio akininirwo indo ciothe na mwiri wake ukinyarirwo ngomanerwo tutirithire na uria wariho ni dawe warihirwo ni Jesu mutharaba-ini Kalvari ngoro cia andu anja ni huthu mutumia wake amwirire Ayubu nitũrume Ngai twamwĩtĩkiano gũtũgeria ngomanerwo tũtirithire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩhirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kalvarĩ gatũnine ire ng'ombe na mbũri na mwĩrĩ waku ũkĩnyarirwo Ayubu mwene rire Ngai mwathani wanjiarire njaga ngomanerwo tũtirithire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩhirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kalvarĩ na ndiarĩ kĩndũ ona kĩ wenda kũnjĩta no ũnjĩte nĩ ihoya rĩrĩa ndakũhoya mwathani ndũkandunye muoyo ngomanerwo tũtirithire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩhirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kalvarĩ thirĩ wakwane warĩhirwo nĩ mwathani mũtharaba-inĩ ningĩ ariũka na mbata ngĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro ngomanerwo tũtirithire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩhirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kalvarĩ ngomanerwo tũtirithire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩhirwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ Kalvarĩ.